Chairman, gaka Rirari igongona ria kwamukira David Munyua uria niwe muhotani wa muthako wa ndati thiini wa thi mweri muthiru, muthako uria watabaneirio mwena wa London na kwigwatira ngumo nene kuri bururi wa Kenya kuona Munyua niwe wa mbere gukorwo akihotana muthako uyu nja wa itoka cia Afrika kuma guku bururi-ini. Munyugite muthako uyu ni urehaga muingi hamwe na kuhukia andu guikara matari na undu mareka. Uyu ni muthako uria uhotaga gutuiga hamwe ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na athuri na tukaria na tugathaka na wendo munene. Iyo mĩcara andu meciragia no ethece mundu. Rĩu nĩ maigua kesi ya guthecana guku. Andu arĩa mathakaga ndati tũrĩ twakorwo na kesi ya guthecana kana haro thĩinĩ wa ndati. Nĩkĩo tugaga that's new friends. Gavana wa kaunti no ya Nyandarua akiaria Badilisha uria urari igongona-ini riri akiuga thirikari ikoretwo ikireire mathako ta ma mubira wa maguru na mahenya no ibata mbeũ njĩthĩ maheo kanya ga kuonania mithako ingi ngurani. Riu ni tura supportaga athletics, ni twana support cross country, ni twana support volleyball, ni tu support football no muthi kuma umuthi leo ni tugu support that's the Nyandarua. And I have now instructed MCA all the mashoka okundu kwao na maofisa maya award twekere budget kidogo ya kusupport that. MCA wa Kinangofu ya Rugongo wa Mbugu King'ori akiuga mbunge ya kaunti ino ni gwikira kigina gia kunyita mbaru mathako maria matakoretwo na ngumo na kuria mbeũ njĩthĩ meyumirie. Ni wanjitikiririe njikire ina my budget ya mwaka uyu wa 2025-2026 mbeca cia gusupport mibira na tutirekirite twina waziri na bwana Kigo option ya mubira kana muthako wa tournament ekire wa dart ni tugwikira na ni tugucoka twikire pool ona irige ciothe na ni igutwika all inclusive not only no the Kinago athaki othe aria mathakaga dart your excellency twitikirie aria mathakaga dart na aria mathakaga pool thiini wa budget iyo tumithondeke wega. Nimwe ona football tukoragwo twigatari muno na timu itu iria kari muno ira tutumaga na kuunja yumete guku Murungaru na thiini ni ndama invite timu ya Murungaru ni tuku launch governors tournament na tukilaunch muthako ucio friendly match iria igathakwo ni timu ya Murungaru na coke thako ni timu ira yokire namba imwe last year. Why not? Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni.